Mathaa manini thutha wa mbunge ya kĩbũrũri kũhĩtũkia kũhagũrwo kwa mũnini wa president Rigathi Gachagua, rĩu speaker wa mbunge ĩno nĩarĩkĩtie kwandĩkĩra speaker wa mbunge ya Senate igũrũ rĩgiĩ ũndũ ũyũ ta ũrĩa kwagĩrĩire kĩwatho. Serious reasons to believe that His Excellency the Deputy President has committed crimes by continuously misleading members of the public through false, malicious, divisive and insightful remarks. Mbere ya mbunge ĩno mwaho wa thirikari ũtongoretio nĩ mũmbunge wa RIIGI Aaron Cheruiyot ũkwendekithĩtie kũmbwo gwa kamĩtĩ ya mwanya ya memba 11 arĩa magũthuthuria Gachagua. And I want to urge members to agree with me that we elect 11 of our wisest and most trusted senators, Mr. Speaker, who we think have the sufficient wisdom to read on our behalf, make a decision. Ũndũ ũrĩa ũreganirwo naguo makĩria kũhĩtũkĩra senator wa Nairobi Edwin Sifuna, speaker agĩcũngĩrĩrio gwathana ndereti ĩno ĩtabanĩrio kĩng'ang'a-inĩ mbere ya senator othe, kuona nĩ ndereti ĩhiũhĩtie ituge na ĩkagucĩrĩria mawoni ma mũingĩ. Indeed, this is a matter that is extremely unique, that has elicited immense public attention, and therefore, Honourable Speaker, given the mood of the House and especially on the minority side, I respectfully decline to second that motion. The proposal for a special committee is defeated. The Senate will therefore proceed with the investigation of the proposed removal from office by impeachment of His Excellency Rigathi Gachagua EGH, the Deputy President of the Republic of Kenya, in plenary. Gĩikaro-inĩ gĩkĩ senators nĩ meranĩire gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere gũtigĩrĩra kĩhoto nĩ gĩathingatithio mũtaratara-inĩ ũyũ, rĩu mũingĩ ũkĩrĩrwo kũheo kĩhoto kĩaguo gũkũ mũnini wa president na mbunge ya kĩbũrũri onao magĩtanya kũheo mweke wa kwĩyaria. This is a time that then the Senate of the Republic of Kenya must demonstrate real leadership. There are 11 grounds, Honourable Speaker, and in the experience that we have had as a House, I think this will be the highest number of grounds that we have ever looked at. Speaker Kingi rĩu atuĩte mũthĩ wa Gatatu na Kana ga kiumia gĩũkĩte gũkorwo arĩ cio thikũ cia gĩathĩ gĩa Gachagua kũgeria gwĩtetera na kũheana cira wake kũrĩa mũtaratara ũyũ wothe ũtagĩrĩire gũkĩria ihinda rĩa thikũ 10. No na gũkĩrĩ ũguo, Kingi nĩaugĩte matirigĩrĩirio nĩ watho kuongerera mũthenya ũmwe angĩkorwo matigũkorwo maithĩranĩtie cira ũyũ. Ũtukũ wa ira nĩguo mbunge ya kĩbũrũri ĩratuire itua rĩa gũikia Gachagua na kĩano ĩkĩmũgweta ta mũtongoria mũkabira na wagĩire President William Ruto gĩtĩo, kũrĩa mbunge 282 maranyitire mbaru Gachagua gũikio nja, gũkwa mbunge 48 makĩregana na ũndũ ũyũ. And the politics has just been about one region only. Mrima. Kenya is bigger than Mrima. We needed this country to move. Ona kũrĩ ũguo amwe a mbunge nĩ marekereire mũtaratara ũyũ igeca, makĩũgweta ta mũtaratara ũingĩrĩtio ũteti ũtarĩ kĩharĩro. Nĩguo gũtigĩrĩra mũtaratara ũyũ nĩ wakinyanĩra ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, speaker wa Senate nĩarutĩte watho kũrĩ senators othe wa kũmagiria kuoha thabarĩ cia nja ya bũrũri kũrĩa ningĩ arũgamĩtie cikaro ciothe cia kamĩtĩ ciothe cia Senate nja ya Nairobi. Watho ũyũ ũkĩhũthĩka kuma tarĩki 8 mweri ũyũ kinyagia Jumamothi ya kiumia gĩũkĩte. It is in Parliament's domain. Every member of Parliament knows this. Money flows according to how much you're worth. If you are a first timer, if you are a second timer. Sisi tumefanya political process, tumeonyesha Wakenya marafiki wetu na madui wetu. Barely 4 months after they voted in a very unpopular finance bill that they have told the Kenyan people that they do not care about their priorities. Hadunia kama TV reto, ni Bataro wa Mwage.